Nĩ icera rĩa munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ ya Meru na Tharaka Nithi kũrĩa arugũririe tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere arĩ hamwe na waki wa ndemu ĩno ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Tigania East, waki ũrĩa ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atongoria kũrongoreria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ingĩrehe kĩguni kũrĩ mũingĩ handũ ha ũteti ũtarĩ kĩguni ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokia bũrũri na thutha. Ile kazi tunaongea sasa hapa ni vile kila Mkenya atapata nafasi ya kujimudu, afanye biashara mwenye kufanya biashara, afanye kazi mwenye kufanya kazi. Oho nĩeranĩire ũnyitanĩri wa atongoria thĩinĩ wa kaunti nĩguo gũkinyanĩria itugĩ 4 cia ũthii wa na mbere iria ciarugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Kujenga nyumba itafanyika hapa mashinani. Universal coverage hapa mashinani. Mambo ya value addition, agro processing, manufacturing itafanyika hapa mashinani. Na tunataka nyinyi na county government na vijana na kina mama mujipange, ndio sisi wote tuungane kufanya agro processing, value addition, nafasi za kazi zipatikane na pia tupate pesa nyingi kwa mazao ile tutauza. Mwena-inĩ wao atongoria aya arĩa nĩ hamwe na seneta wa Tharaka Nithi Kindiki Kithure nĩmeranĩire gũkanyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri itanya-inĩ rĩake rĩa gũkaiũkia gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kũrĩa ningĩ macokeirie ngatho mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa kũmatuga na iturwa cia bata thirikari-inĩ. Meru community is the only community with 2 CSs from one county, and we are very proud of that kwa sababu tunajua nafasi ni chache, na mimi naunga mkono kabisa hiyo serikali inakuja ya William Ruto wa 2022. Tupange vizuri na ndugu yangu Munya awe hapo katikati, tuwe pamoja. Mtu wa area hii walifurahi sana zaidi uliweka Munya kwa serikali yako. Hawatakangi Munya akae nje ya serikali sana, ama namna gani? Kuna ile serikali nyingine ambayo tunaenda kuform, si mnajua? Hata hiyo asisaulike. Mũrũgamo wa atongoria ya ũkĩte thikũ nini tu thutha wa mbunge kũregana na rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Kisumu Central Fred Ouda rĩa kũhingĩrĩria Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Na Ruto wanthaka thambwe na mbie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Unto andorate kwenda ngweri teka. O atankundi euro. Tilonge ringa nkundi.